Mothe wa kuririkana murimo wa asthma, thirikari nĩ nyitanĩire na honge itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũrigitani wa asthma bũrũri-inĩ. CAS wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte kambuni ya Astrazeneca nĩ ĩheanĩte macini 300 iria cikũhũthĩka ceceni-inĩ 300 gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gwĩkĩra arwaru a asthma ndawa ya kũhingũra mahũri. Astrazeneca are donating 300 nebulizer units and 300 nebulization stations to be availed to our health institutions across the country. These are used in easing the symptoms in asthma. This is about building through the Africa Pumua initiative, building sustainable access to treatment options, but also how patients can now, in a very dignified way, sit down in hospitals and be treated for their asthma. Ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ mirioni 4.5 nĩo marĩ na asthma gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte marĩ hatĩka-inĩ ya kũhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19. While more research needs to be done, it appears that people with uncontrolled asthma are at a risk of severe COVID-19. Avoiding uncontrolled asthma is therefore very important during this period of the pandemic. Imwe cia ndariri cia asthma nĩ kũhaya, kũremwo kũhuhia, kũhingana kana kũnyitana gĩthũri, kũruta mũgambo gĩthũri mũndũ akĩhuhia, ngoro kũhũra na ihenya, kũigua thiũrũra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũroria arwaru a asthma kwĩmenyerera na makĩria kũrũmanĩrĩria motungata ma ũrigitani marĩa mamũkagĩra amu nĩ amwe a arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũhatĩkĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.